Muthia-ini wa o mwaka thutha wa kigeranio gia kirathi gia kanana niguo irua ria imwana ritabanagio. Na kuona mwaka uyu gutire na arutwo a kirathi gia kanana ni kugite na mirugamo ngurani gatagati ka athuri a kiama aria kaingi matongoragia magongona maya. Mwaho uria utongoragio ni Captain Kung'u wa Muigai ukiuga irua ria imwana riguthie na mbere ota mutugo, naguo uria utongoragio ni Ndung'u wa Gaithuma ukiuga ni utiriirie irua ria mwaka uyu nginya mwaka ukite, indi matihingiriirie muciari ungienda kuruithia mwana wake mwaka uyu. Kauga da tukarikomendi ciana icio mwaka uyu tutikae kuruithia, tukaruithia grade 9. Grade 9 ya kinya tukamaruithia nigetha mathie high school. Nyambe njuge andu acio mararagio horo ucio matongoretio ni muthuri witagwo Thiong'o wa Gitau, witaga muthamaki, no ithuĩ tutiĩ uthamaki wake na tutiĩ atwĩrĩirwo muthamaki ku. Tuge andu acio gutire hindi mari maruithia, athuri aya me thutha wakwa nio maruithagia. Maya ni machairman makuma kaunti ciothe na andu ao aria maruithagia nao. Captain Kung'u augite kwaga kuruithia imwana iria iratanyite kurua mwaka uyu ti kihoto, na marita kiama ni mehariirie kuruithia imwana. Ithuĩ turi a Gikuyu turuithagia ciana kuringana na mutugo witu, ti uria githomo kiroiga. Tondu ciana icio ri marakiuga ati itikurua tondu igwikara oro primary, no ciana ici ciarua ri igugicoka mucii na ciena amuru wa nyina na ti aru. Woguo wetano ritu hari athuri acio na marauga gutire irua ni mecokere na macire na ndarwa macoke kiama-ini tuhote guthie na mbere na kiama. Ciana imenyererwo muno oro nacio nigetha ithie undu umwe tutikarehe haro. Ndeto ino ironania njatũkano nene iria iriho gatagati ka athuri a Gikuyu kiama-ini kiama, riu aciari aria mari na ciana ibatie kurua magitigwo magicurania. Koguo andu acio maroiga gutikuruo ri ithuĩ tutiĩ nĩa, tondu ithuĩ ni ithuĩ kiama na ni twatua ni gukuruo. Koguo aciari meharirie, mundu wothe wina mwana ukinyitie miaka 14 atware ritwa riake kuri athuri. Ti kwatha turatha tondu mwana ucio ni wa muciari, angienda kuruithia ithuĩ tutire na objection, no mwana ucio tutikahota kumuhe rika riake, tukaheana rika mwana ucio agithie high school. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Wanjiku.